Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Tumokaga mate tokaga otiri onge kinderia nge matara ale atwana kendana tikane kegathe ire tukambere wenda neira cukuru batinda ngatwe amwe iri atwarekirie ationa haraya etigwo kiharo ing'oki giki gakinyumire nako eke kioru nanie ire tumokaga ake tokaga otiri onge kinderia inge matara aria twana kiendana igane kigathe utana meriria aigaga murothe ene cio nginya nyere kiona kange nyarari tundare ahurie itana kaitia akiro gatigane na mundu akabete ing'oki giki nyakenyumire nako neke kiuru nanie ire tumokaga ake tukaga otiri onge kinderia inge matara aria twana kiendana we woigane kigathe ire toikaranetie ire twendanite muno na twana nitwageire nawe ire tugithondeka mucii
tonande togeithie ngoigua tandira tumisi ona twarwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa atũire ũnjĩtaga nĩ arĩngia kananagia city na rĩrĩa ndabundirwo wĩra ũkĩona risoni ya kũndiga kera twana ndĩtũgeithie ngũigua tandĩra tũmisi ona twarwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ũcio agakuja iye ndirĩ na bata nawe yalatha no nginya rĩthũe yauma na mayokaga thĩ amakine nyingĩ iria-inĩ kera twana ndĩtũgeithie ngũigua tandĩra tũmisi ona twarwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa Tata Monica Osianie karibu sana Modesto Justus watũire ũnjĩtaga nĩ arĩngĩ kananagia city na rĩrĩa ndabundirwo wĩra niĩ ũkĩona risoni ya kũndiga kera twana ndĩtũgeithie ngũigua tandĩra tũmisi ona twarwo niĩ twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa karibuni sana nĩtwakinya after gũthũngũthana mũndũ wetwo ndirio ipatino ndani ndiakĩingĩra mũndũ wetwo Justus asanteni sana nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũciara na arĩa maratwĩrora kuma rĩrĩa twathira ndirio ipati nginya ihinda rĩrĩ ĩrai andũ rĩu mũtwanjia mũgithi live mũmere moke atange andũ share chezeni kama nyinyi watu wangu nimeingia niko ndani sasa tuko wote huku ndio huo na tuna Modesto Justus airĩtu ga seveni kena thimũ mũhuko mbica akaranyonia nĩ mbica ciakwa ngoma nĩ mbica ciakwa ngoma ũgwa okay enda Modesto Justus Shik asante sana msijafu tunapo na wewe nje joy Eunice asante Elizabeth airĩtu ga seveni kena thimũ mũhuko mbica akaranyonia Nashia kwa ngoma kwa ngoma Shindwa shetani kwa waina okay Tia no nginya ũgũtheka twĩ nawe ha mũndũ wĩtwo Justus utazoea aciari mwĩna ihĩtia mũtiaragĩria ciana mũkĩiga rũthanju thĩ mũkiuga nĩ ndĩnjĩto Yanako mũkiuga nĩ ndĩnjĩto ũkono Mayao mũndũ wĩtwo Joy Eunice asante sana na kuona MC Jeff ata dada Monica ndauga ngeigia rwĩmbo-inĩ ulisikia wapi wewe airĩtu ga seveni nĩkoĩ gwĩtia mbia karoiga ndigĩigana na ngero ndigĩ ũrimũ na ngero ndigĩ ũrimũ na ũgĩ mshamba Pini friend barangu salimika sana tata unafanya Joska sahau na sawa airĩtu ga seveni ikena thimũ mũhuko mbica iria karanyonia nĩ mbica ciakwa ngoma nĩ mbica ciakwa ngoma kwa wainga asante sana Modesto Brand Test nimekuona mingi Agnes Monica asante sana Braye
moko-inĩ karatina ũcio nĩ Selina wa nyina na ngire arorio ya Nairobi nyina na ithe matoĩ Selina witũ wa nyina na ngirĩthi Selina witũ wa nyina na ngirĩthi. Okay, sikia utamu kũigua wega iguire mwĩrĩ wakwa wegaya maita merĩ ĩkombora ngari ciringi 100 nginyĩre Selina kĩhinga kĩa maitũ Selina witũ wa nyina na kĩrĩna Selina witũ wa nyina na kĩrĩna. Monica siapa tunggu tahu leo tuko time ni 34 GB leo kuna 1 GB huku tafadhali wacha tuione tereba wa kĩrĩmi akĩambata kario-inĩ ĩrĩonire ngari ĩgĩthiĩ karĩma-inĩ amĩrũgamagia ta ũbaũba Selina witũ wa nyina na kĩrĩra Selina witũ wa nyina na kĩrĩra. Wilfred Baroga anaonia kana ni ule mundu anasema vibe inamuumiza. Yani yangu yana isimwatulia Nairobi ukiuga ni maendeleo mwana nĩarekomenyesũwe ametuoya njĩra ciake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi mwana waku agakoria ngũthiĩ kũrĩa mĩrĩo nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ. Okay, ategegwatia wake ayulisikia wapi? Yataka muda wetu Justus waga kuga nĩwocio na nĩwe nake gũkũ ciana ici mwatũria Nairobi inyuĩ ũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwamenya ũcũwe na mĩtugo ya njĩra ciake nyina wa Kamau na ithe wa Kamau na iria mwakomagĩra na arĩa makomagĩra no hĩndĩ ciagĩa mũrimũ. Togwa Justus na huko ndo katika Kebo TV Kenya anayeongwa chini ũcũwe na kaega karĩho mbeca ciringi 60. atetea nyina wa Kamau we na ithe wa Kamau tanuko cia mĩtato mwatanukĩirwo nĩ nyũkwa no hĩndĩ ciagĩa mũrimũ. Okay, muthina penda gũciana gũtangĩa andũ ũmere nĩtũkire gũkũ kwa Kebo TV Kenya na mũtikari gũtukwa mũndũ kũrĩa mwena wa YouTube mwena wa Facebook twĩkuo nĩ ũguo kiugo kĩa Ngai gakora mũndũrũme ũndũ ũcio ambaga gũthiĩ tonya maĩ-inĩ nginye thũng'wa-inĩ tonya maĩ-inĩ ũkinye maru-inĩ tonya maĩ-inĩ ũkinye njohero tonya maĩ-inĩ nginye cianda-inĩ nĩamu Jesũ arĩ thĩinĩ agwetereire na nĩegũgũtirithia o nginya muoyo-inĩ. Jaini, asante sana na kuona Damshukore wadu kwa thaki mwana nita kuona Mudogo so Wilfred Baroga asante sana uko ndani mwana Mudogo so Ibrahim Tetezi na wakiliare siya wepano wadegu wa siya waki oya asante sana DJ Pationa endelea kuona wewe inge thaki mwana ndio rashadi na bela kuta flora flora asante sana. Okay, ate kuria kuriku ukore ing'ang'i ugukora ing'ang'i no kore indo njũru no
umenye Jesu hinya egukuruta kuo na hinya munene etigai gutura andu hamwe tonya kiugo-ini ukinye moyo-ini we tonya mai-ini kinye thung'wa-ini tonya mai-ini ukinye maru-ini tonya mai-ini ukinye njohero tonya mai-ini ukinye cianda-ini niamu Jesu arĩ thĩinĩ agwetereire na nĩegũgũtirithia o nginya muoyo Thank you mũno mũno Zenjo Eunice. Ate togereire kona bara nĩ hinge, ulisikia wapi? Kana kanini karĩa karũkenge kanyuaga iria rĩtheri na gakũrakũra gakarĩa mũkimo na gakũra rĩngĩ gakarĩa mahĩndĩ igai gũtũra andũ hamwe tonya kiugo-inĩ ũkũre kĩroho we tonya mai-inĩ kinye maru-inĩ tonya mai-inĩ ũkinye thũng'wa-inĩ tonya mai-inĩ ũkinye njohero tonya mai-inĩ ũkinye cianda-inĩ nĩamu Jesu arĩ thĩinĩ agwetereire na nĩegũgũtirithia o nginya muoyo-inĩ. Goko nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, mũthĩ na mbere kushare na kutag tafadhali. Era tukira tulifika, tuko ndani kama mbegu ya avocado, kama venye Brian Mtetezi amesema hapo. Tuko ndani sana. Weitha fungu tangaganja narĩo nĩrĩo tũra ĩrongoreria andũ arĩa mahikanĩtie ũthiaga kĩa wendo kagucia ũkanjia gũticanĩra maica ũgakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ wathũka kĩũrarũga ona tokũmunywo njoya kĩũrarũga watise twa maica kĩũrarũga ũkamathe thayũ ũngĩ kĩũrarũga Inua. Karago, asante sana. Ongenyita kĩũra kĩrĩ muoyo ũgĩikie thaburia ĩna maĩ namo maĩ macio magĩre riko kĩũra gĩtitindanagĩra gĩtwaranaga na ũyũ wa maĩ akaigua ta kũma kĩũra gĩkarũ wa maitũ wathoka kĩũrarũga ona tokũmunywo njoya kĩũrarũga watise o maica kĩũrarũga gĩũkamathe thayũ ũngĩ kĩũrarũga kĩũrarũga jump frog jump okũrũa aya andũ aitũ mũtarakĩũria nĩkĩ irabu Kenya ciaingĩho nĩ ihurũko cia rũme magĩtha nayo kĩũrũrũka mbaĩ ciothe wikendi ona pakingi ndũngĩona arũme mehĩkĩte magĩethetha yũĩ wa maitũ wathoka kĩũrarũga ona tokũmunywo njoya kĩũrarũga watise maica kĩũrarũga gĩũkamathe thayũ ũngĩ kĩũrarũga. Jeni, asante sana kwenda uko ndani. Julius Kenyua Josefu Katogi wa Msafi niko hapa sana. Asante sana Sheila Dena kwenda uko ndani sana. Wazaba wa Kakamega wakaro wa Gagoji kawati wa waiti awezeka mwana dadi maoro mwe uratura Karolini, asante sana na kuona uko ndani. Paurongo Gedeke mwana neta kuona Edha Itabitashi Wamboja, asante sana. Shikobeiba, asante sana. Modo Zote Braza, asante. Waidelali Nash, asante sana. Pita Irongo na kuona pia uko ndani. Onge nake mwendanire nake magĩrwa tũirie gĩtoero-inĩ na ndagakũhikia baba kĩũrarũ onake
soka thimo-inĩ yaku one mbeca hũthĩrĩte nake atirwo nĩ ũndũ kaba kĩũrarũga wa maitũ wathũka kĩũrarũga ona to kũmunywo njoya kĩũrarũga rũakici no maica kĩũrarũga gĩũka mathe thayũ kũngĩ kĩũrarũga Muda kote itasino kuletea kuna muda weka inja Elizabeth Mwaki thank you muda shikisiasi na asante sana nimeona umefika karibu sana na moshea na mtina penda kutag atitatanyo na nimekuwa na shikisalimika sana Gaidia adoa Dheri ya kwena ohawa uwemene mageje tata Ngũria gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania ngĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania Okay, niagũka rĩu ĩrona tarĩ iroto kĩnjĩta maendia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ igũrũ wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ no tũrĩonana igũrũ twagakuonana thĩna Okay, ĩkaga ũnĩtwo Justus Rĩrĩa tuonanĩte ũthiũ wakwa gakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka waĩndaire ngĩrota tũthondekete ũhiki mũkahikania njuma ondigehana kĩũria mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ igũrũ wagakuonana thĩna no tũkwe Yetu baba asante sana mwetu akikara thank you and Fred Barago Barago pipeline yeka mwana Elizabeth Mwaki okuoneke watu kenu kikabaja Dora tigira keria Twatigwo na wega reke thiĩ Amerika thiĩ ngathomere wĩra wa kũhũraga ngita ona ti Nairobi geria kũnjeterera na wana ta cũcũ ndoka tũhikithanio mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ igũrũ agakuonana thĩna no tũkonana igũrũ Okay Brian mtetezi retract oneke msupenga asante sana ni mamkami na unasikia venye wako sawa Usoka muhiatia na wako kuza kwa hiyo heyo na wega reke thiĩ Amerika thiĩ ngathomere wĩra wa kũhũraga ngita ũraya ti Nairobi geria kũnjeterera na wana ta cũcũ ndoka tũhikithanio mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ igũrũ wagakuonana thĩna no tũkonana uko mbinguni Ati narua gweta kadhari Daki miaka watu wadi nitokona nila kowe Ilani yangu Justo in the house Esafi cia thingira twarĩre mami witũ no mwĩre anjetwara ndakaike ndĩ thabarĩ Rũraya ti Nairobi geria kũnjeterera na wana ta cũcũ ndoka tũhikithanio mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ igũrũ agakuonana thĩna no tũkonana igũrũ Okay Koigua wega mayao Esika supu salimika sana Rosi jari rege muna tako na imetambo ine Kaiteka muna jai Eunice Tujo ipati Eke msupe Karibu sana Wangombe Ũrona maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa niĩ nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru nginya ngahota gũtũũra Thitima ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũũru mũthenya wa mĩthenya niĩ nongerĩria ndatua kwĩrĩria we nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya mana ndiga Mayao Ate mũthenya wa mĩthenya
ndigakoigua nani nderagira iki nginya gwakwa nyumba kanjira nyumĩrĩri ngakomia gĩtĩ-inĩ maica onye mwĩrĩire ngakiuga nyumĩrĩrie nyendete na ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndĩnokerĩhĩria atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya wena ndigakũigua mbayao none nĩ warĩ othe matiganaga na mathorao rũmakinyĩre atumia twĩ hinya nĩ amu thĩna ũyũ wothe nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirenda coka gwitũ aciari matiũĩ na aku matiũĩ ndaigire njirĩrĩrie nĩguo ndere twana twakwa ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ nongerĩria ndatua kwĩrĩhĩria we nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua airetu aya mũreta meindika na mayaya aciarĩtwo rota inyuĩ magakorwo na thĩna aciarĩtwo rota inyuĩ magakorwo na thĩna ona aruga aiyũrĩre oe ciake akarĩre nau nja akarĩre nau nja makosa sana ayala bogo lisipekia asante sana na kuona wapo vamos okĩraga ngũriũriũ nyaguthi cirĩ toro akahũra nguo agacoka akaruga cai naona aruga aiyũrĩre oe ciake akarĩre nau nja akarĩre nau nja etaka mono etwa Justus Kakuga in the house Brian Mtetezi asante sana Ijo Ipachi thank you mũirĩtu waku wa wĩra ingombo ũcio nĩ mũndũ mũirĩtu wa wĩra ti ngombo nake no mũndũ tawe ta mũndũ ũrĩa ũngĩ mayao ainie gũkũrathima Ngai ũkamũkuĩta ngombo tamakena mũirĩtu waku mũirĩtu waku wa wĩra sakamenyete yo yaku ingombo ũcio nĩ mũndũ moko mawĩna mũnombo ena ngoma yao aruga aiyũrĩre oe ciake akarĩre nau nja sikia oigua wega nĩ mũthenya wakĩire niĩ tũkendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio mũirĩtu ririkana ndakuoneire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka mũrata wa mĩtumbo gũkogĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ Shiengi salimika sana Patifini weita asante sana nimekuona Winifred Baroko thank you mwana Brian Mtetezi thank you mwana nenda kuona wewe thank you mwana anyonaga gĩkomba ona ũrĩa ndĩumbĩte ũkona itarĩ niĩ mwethe sky ĩreke tuorane niĩ njoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ ndĩonaga no igua tata igua mayao thank you mwana Brian Mtetezi nimetirio ndegwa cia wakio hii
kĩhika gwakwa mũirĩtu eraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba iona reke tuorane niĩ njoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ona narĩ kĩhika gwakwa mũirĩtu eraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba reke tuorane niĩ njoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ ngĩtoka ĩcongĩrĩre ngũĩ nĩrumagira mũndũ no thoririo ningĩ mũgwĩ wa tukũ ũcokagio na nduma ũgacokerio oro harĩa wokĩra ge waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan gũtirĩ kũndũ makũrayo kũina wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ segĩatĩire njambagia atĩ ũrĩa ndĩ kĩũmbani amenya gwakwa thayũ ndiwona tũkũmagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo emethe thayũ itane ũraga sege waigua ũru nĩ niĩ ũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan gũtirĩ kũndũ makũnenio kũira wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ mũndũ nĩaikare maica make ũrĩa kwenda arĩ mega ikare nĩ make ongĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahĩtĩria hĩna mbere gũikara maica make sege waigua ũru nĩ niĩ tata wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ mũndũ nĩaikare maica make ũrĩa kwenda oro nĩ mega ikare me make ongĩkorwo gũtirĩ mũndũ mawe ũrahĩtĩria hĩna mbere gũikara maica make sege waigua ũru nĩ niĩ ũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ wanjũkara nguca-inĩ ngwĩte Shaitan waigua wate mwera mbere ya rũhiũ ambura tiga kũnyita guoko ndare gwaku ndakurora wega niĩ ndirona wana cingo yohana gũkorwo gĩikara na mamũrũki rĩoneti-inĩ ya kĩnyũmba na ndũrĩ nduthi ndamĩbara wega niĩ ndirone ana nduthi hĩndĩ itendaga na ithano na mũka wa mũndũ ndanahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamucoka tondu niguo morĩaga mũndũ gũthiĩ no tukuona kaba gũkĩre njĩra-inĩ wamucoka tondu niguo morĩaga mũndũ gũthiĩ no tukuona kaba gũkĩre njĩra-inĩ. Sasa Monica
tukionana niahurukangite Githurai warora tumaica twake nyumba twario twega ithiarĩ na sponsor ũrĩa wamũigaga wega kuma KDF Mombaluya no nĩatũmĩtwo missoni mwena wa Isiolo ĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ anahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ mũrĩaga mũndũ gũthiĩ no tukona kaba gũkĩre njĩra-inĩ wamũcoka tondũ nĩguo mũrĩaga mũndũ gũthiĩ no tukona kaba gũkĩre wega ya nyumba ĩrĩa ndĩna mbeca ngathiĩ ngamũrĩhĩra nyumba nare Okay, Justus Wagakugu ti wacio rĩu atũtwarĩte wega biũ Mũrĩo nokĩo kĩũragaga ndũgũ kĩndũ kĩmũrĩo nokĩo kĩũragaga ndũgũ watuma ndũgũ airĩtu gacukuru ũrĩcokaga ihinda kanini kagenda kĩndũ kĩmũrĩo nokĩo kĩũragaga ndũgũ etagwo Justus na nĩmũrĩgũrara kunyangite ĩyo wega maya simũnagana kuwa mejificha huko nyuma ya maita maingĩ mũthuri ũcio kaga gwaku maita maingĩ mũirĩtu ũcio kaga gwaku na ihinda inini mũirĩtu ũcio nĩekũgĩa nda agĩe na nda na matarĩkĩtie cukuru kĩndũ kĩmũrĩo nokĩo kĩũragaga ndũgũ ata kĩndũ kĩmũrĩo nokĩo gĩkaga atĩa kĩũragaga kĩ ndũkũnjokeria rĩu Thank you sana. Mundu wetu amoima postegi mbele masharia theki onda kuona tuwaingira asando sana. Uraneng'ena nĩkĩ na nĩwe wamwonirie wĩra neraithi matarĩ thitoko na maguta na gũcanũra njuĩrĩ na nguo miniskati ikinyĩte amaru ayũkoĩga mũno gatemaga mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo na nguo yocaine amũragia cimako rĩu mũhe kaburi waka Winifred arauga oina rwĩmbo rwake na mene kũrĩkia ũrarĩkia watigitha ikemwe koguo oina rwĩmbo rwa Winifred Baragu inua nauga ũguo inua apa DJ taina wa Winifred ũkorwo ũkiugĩra we warehagĩrwo nguo ĩrĩa yoima fashoni amwĩra mwarĩ wakwa ũrarĩmia gũkumia akũneaga ngiri ũgatheka mũno ĩriganĩrwo nginya tũmwĩre gitagĩre ayũkoĩga mũno gatemaga mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo na nguo yocaine amũragia ciaimako mũhe kaburi atĩa Justus ndakorwo ũkĩrenga rĩ ũkorwo ũkiumĩria ũngĩkarera nyoka ĩno ĩgakũrũma ĩyoinithirie rũĩ mbura nĩkurathĩrire ũrigo kĩoya no gĩkĩra njoherera onginya korwo ĩtĩkĩrĩte ũritũ waguo ayũkoĩga mũno gatemaga mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo
na ngiwa rosaine amora yasoi makoke moeka wewe. Okay. Modo wetu mwana mwende alisisi kwa thenge mwana siya Junior Frank Mawaya. Ni yoguo. Turadi turekete mwana modo wetu Justas. Aerirerea makinyire onjarandani na maringa kayakira Joshua oreiga oria nderui gatagati nacio ciana cia nyingi kamuria iria giatumire muriande mugacira ni kiririkano kioria mwakorirwo kombo-ini oigua kwa Jehova kwĩwĩra maũndũ mothe marũgamaga ruona matũndũ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ũreka atĩa rĩu na kĩharo? Nĩũkũrĩkia? Arutwo mona nĩ megũthira magokaire no kĩmetika kĩroreria uona makũmbĩ ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire wĩndaundia kĩraga ngoria thũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwao ona ũguo kĩandĩkwo Hallelujah. Guoko kwa Jehova. Amakani okoreko kurengithia kia hinya riu. Uneko abaiwa posete kato na iremba. Tukuohe, ukatokuohe ma. Darushia na kio. Esta kabra asante sana. Modo weto Justas abokirie kite yo kwere kaundu. Tabo meke o uguo. Thank you. Asante sana. Tondu ndamenya ingiareka uthie na mbere. Ukiendelea. Rwimbo rwa Winfred ndokuhutagia ucio tigana nake ni akaina hindi iyo ingi kumuhurira aya ndukigeithie mwiroreri tondu ni guthii urathi mathaa maku mathira uria tukwaritie ndinaiona ndagika ni maritwa njitagwo Justas wagakunja na njikara kuria Githurai na ngugwitaga wagakunga ni wagakunja mbere ni gucokia ngatho muno ni tata Monica ni uguo wani fight guku auga ni thengio kuria Githurai ngeithie jesi ya kuu muthama bundu wa jini ka white kamauta igana ndipira na mutumia kwa ndigikiriga no wetagwo Wambui ni ageitheka muno uria kurugagira thoko ageitheke muno ni kionorete oguo ucio ndienda guthaka nake aya ngigiraka nao ni thio uguo gakwa ni thakire na ngi uguo no ucio aca ucio ndienda kumwona tukanagerie ma tondu ni kindu kia no naria guhumbite wega gucaina ha tukau ngono ndu gucaina ucio ni wetagwo Ngai we mwana wa YouTube we mwana wa YouTube ndukimere ma subscribe mundu ni guthi subscribe haria YouTube ndetaga Justas wagakunja haria YouTube ni kugora ku. Thank you. Mwana wa Facebook ndetaga nende group yetagwo Justas wagakunja Facebook Justas wagakunja matikagitheke muno timu yaku yothe Justas wagakunja ungigetwa muthenya ungi ni ugacoka ni ndikaguka o ndake na muno wakiruta wira mwega muno Justas no no iheo ria mukombo cihithete na kuthutha ni ko ni hatu tona mundu wa gutugucia toguo nikio ndiacokia ngatho muno nduga Ngai akurathime na ni uguthie kunene uga amen urathimwo muno ndi mundu mukenu ndunarekia jeshi ni umecheza kama wewe amen na ni urathie kune no kinya kinyere kaki tulisema upcoming lazima waguze ile kaba watu wangu na wanaenda bali goko ni kwa Sky Cable TV Kenya thengio muno uthie uhujie ngumo ito na ku uguo utwethere subscriber nyingi umere like page ito tondu goko ni uri ukama ingi amen ni biu turi akenu na mundu ugecwa Winfred ni akugeithia ndauga ni thengio muno ni ageithekio haria ari sawa sawa thengio ukugera ukau uguo na ngita yaku uthie ugeithie jeshi na hau uguo nja goko ni kwa Sky Cable TV Kenya mwana wa YouTube twekuo mwana wa Facebook twekuo mutengera kuo uguo mcheza kama nyinyi ni vio mufure kama nyinyi Elizabeth Mwangi thengio Winfred Baragu asante mamake Karia asante sana na kuona uko ndani Bredada na kuona sana agikama thank you waboi surada kuhokere bani okuho ni mundu wetwo Damshi egoko uguo oke akuhekireba toko tugishoka mundu wetwo DK Karis ndire gutiga mundu nja Esther Cobra thengio muno haya mundu wetwo DJ tondu haha oguo ri
ndenda tucoke mwena wake akora gituringithiria rwe baro ulo mwe tukoto gioka no cio nge mwaki ucio arauma mwaki ugai mwaki toguo Justus mwona akiuma mwaki niguo mundu gwetwo ucio nge aroka egwetwo Agnes egukora akiuma mwaki fire Damshi mware wa ndongo wena wira kuhona kiremba DJ cheza kama wewe sikia eta mundu gwetwo Agnes wakingira guku thini Ori maya gokorera ginyare tondu nyonaga ta wenda gukuwendia ngurera gera takana karuke kiugaga mundi nyingine tandarogirwo oi kendo wakwa ererererere monyeni wendaga tena ndoga kegeta tangu sikia hiyo eta Agnes Monique in the house Faidi ni chote ke mwana nenda kuona wewe Wasemania na weongo bango banagiai tango mbaya marigo kana irio cia ngimo batigana ni thiaga ngeogoragai ndona ni waburia ngaino kangiriraga oi kendo wakwa erererere monyeni wendaga tiana ndoga kegeta tango iko Agnes Monique upcoming the house sasa ndio mnasema ni hebu sikia sauti hauna mami na baba maiguaga niengererai bagokera tugomecirĩtie atĩ ndĩmũite mokarumu yakwa magakarangĩrĩrai nyitĩte mbica yaku ng'ora kĩgirĩka oi kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyeni wendaga tĩana ndũgakĩgeta ta ngũkũ kuigua wega murio ndari mwaki wengi muna nenda kuona wethe ndikisia Nixon asante sana mundu wetwo Kemo Waithera okay imwe nyonaga nĩniĩ ngũringagĩrĩria nayo kanjetĩra ona ũrĩa ngwendire tita ruo njiguaga no ngĩkĩatea kaĩ mũrungu nyuagĩra ĩrĩrĩ yanyua oi kendo wakwa ĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyeni wendaga tiana ndũgakĩgeta ta ngũkũ okay chinda leo naigua atĩa leo makatisiwa hauna maiki utabu nitakwenda na mwana ndiuga okay Kizija Nixon ikaikarisi mwana kunyoroka wow thank you sana turenda ruo ndo maratuhe kerio guo ho ya muturire ya kumenya no kitu kinya hande turenda Eto Shicks Kizija Nixon asante sana dina tena gushienda gutagando gitutiri ukari no utana tutienanagia twaragia ma kari gugekuenia kugekatia ndikaetekerera mũgũikena gũthira ĩndĩ mũtama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ndokarwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ sauti nayo Raja Shicks Lamanjera asante sana na Zibubu asante sana kono kondani dante Mark Mogaiti Mark wadekete Mark kanita vauru wendo wakwa nĩ ũtũte njoya aya mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩkatia na mũndũ egũciarĩra riko etagwo gĩcokia ĩndĩ mũtama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ndokarwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ ndĩraigua nginya taikĩrũgarũgama ya Ngai
wetagwo gicokia indi mutama mundu teiaga mundu utanyuaga njohi thigara kana bangi ino karwara uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthuna mundu. Okay, atetea koigua wega etagwo Agnes Monique ni namesake kwani mutadu na ndio maana ako huku juu ni namesake Hapo mama. Kabisa. Mimi napenda kushana kotaka na wako kwa Sky Cable TV Kenya eta morata shiki one keke tugaka nei wera tauti ko joroka Moro wa matuko tarore waiganire nekorio kenogora na gukomoka ngorota na nino kuhinyara ngecirioro wa mwana kerimu kianoiga mugiakoragwo haco hii lazima nisome. Najua mlitaka wale wengine but sisi ndio wachogathaganike na ndagigukiarero kenguata kerimu kihũthĩra ta maigoya kĩrĩndiganagĩro kenagio nĩ andũ marinda na ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi. okay. Ati mnataka wale wengine jinsi jazate sana joejo thegio recho shik sasa ndikevo wa itima namba ni joro takora gutiri namba ndagũkĩrĩire kimũthuri ũkĩona ndĩkĩrimũ ndagũkĩrĩire kĩũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe no ihinda kũheaga wĩthĩra wĩrurĩrie no mũrũthi wa irĩro weciririe nĩ kanya wachogathaganĩke na ndagĩgũkĩarero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrindiganagĩro kenagio nĩ andũ marinda na ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi. okay. Sikia igua kana kwagira umuja gũgĩta kana tondu nĩ kanini kũngĩra gaka kwani utadu no hore mwana ũyũ twaciarire nĩ arenda ũreri mũiganu tondũ wetuire mũringĩ kũragĩre ngita. okay. Mbona wachakara wadi mpothekio mũno rejo shik asante sana namba ndio jero akuo rĩngĩ thegio mũno empress salimika sana huko ndo kwa Sky Cable TV Kenya mbona wa YouTube tupo mugathi mugasubscribe na muka like na muka watch mugashoka huko mbona wa Facebook muka like page itu tell a friend wega wa mũndũ no ũkarĩo na wega na ũru wake no ũkarĩo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩrĩ igũrũ ndũkae kuona ta wakĩarithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo wendete oti gũkĩrĩra mũno. okay. Asante sana thegio mũno hapo shetani kana njĩka nayo ndĩkagia marũrũ ũguo ndĩraigua onawe naguo ũkaigua ĩrĩ guo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ nĩũrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ ngwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ nĩng'o na marĩno ngĩtene. sikia hiyo shetak mũtikarigane ũrĩ hau ũguo wetia iheo ici irekũria rĩu ma nĩthumũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ aiya nĩ wameneire kĩmunyendi wakwa kana nĩ wendo wakĩririe ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ibi ndĩreyũria menya nawe ndũkeyũria wetha gĩtoro ũkĩigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndari. kwani mtatu hiyo sauti mnaisikia aje ni mwaki raba ni jeri oti wa Nyandarua redia Thũmbĩ Lucy Ndũrũrũ salimia kasichana kangu wa Ianchi hiyo nayo rũa marĩa wanyandĩkĩire mamũico ona irumiria wanumire cirio gũkũ ĩthĩno na inia mũico kanjĩra atĩ ngoko iki nyonio gĩkĩrwo mbete
nikio wandikite noria wothe wanumite ona we karumo ukaigua gukwiruta moyo. Radio Shix arauga agira poa sana sauti nayo. Nancy Bagwa Lucy Ndororo Kara wa Dimpo. Okay Lapa Nito Elia Dikemani baba keshina salimika sana. Wajikoke nugi kama ujono woka ndira tuimba thungu muthaine mega niungatagira muno muthabari nikundikania kwa uria museke wagwikiria njata cine karoci. Okay na kweri wendo niumaga kuraihu riu nioyo nyina yakwa na kweri wendo niumaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana unaniangaliaje kwa nataka uibiwe hauibiwi ataibia ule. Okay wajiko nitokakio mono Disemba na ndainaga mugithi ngikurira thimu kia keri wajiko kidogo kigekio Radio Shix asante sana lamba nijadithekio mono Justus wala kuja no magoko no athie kwegakara na koguo riu. Thank you ayala moga nimerudisha ni oguo wapai wapos haya Waidero wa Julius happy birthday hata kama ilipita ilikuwa ya jana. Okay iwe mwendwa waira wendo nukijira utoire unyendete njiraga nienda gutekera gicui ngekira githabu gicui ngekira githabu ngwendete no wendo menyaga nikio ndingika maita kondete kai mwendwa taringa monega ndira kuona ngeita maithori ndira kuona ngeita maithori ito Agnes Manik wapi ndugu. Okay inua kaende sana huko na Nyambo TV Kenya mutikariganirwo ni ogua umisaga ndoka gugucaria kanjira njokaga gugutwiria wendo menye koro ndikwendete wendo wakwa nie ndingikumisi wendo wakwa nie ndingikumisi ngwendete no wendo menyaga nikio ndingika maita kondete kai mwendwo taringa wonetha ndira kuona ngeita maithori ndira kuona ngeita maithori labana rauga matia mamaria wakinyagio kainainie hoke inakuja nake mundu gwetwo riri ndikaikariza retira umwe rwa Queen Jane ni uguo ati hiyo sauti inanija akili inakuingia getene ndaimongo jongoria ithe ndathire kwanju kumerie ciko ciaku wendo niranyonia irurigi ngwetereirie mukwa irurigi ngwetereirie mukwa noraigua cinori hema yao tuthie kumugweta ndagetia muno niwendete moyo wega no wone anjia kurogaroga hau ugu ariganirwo studio enda we maturore ndimonaga wega wiriria wanyonagia wendo ukanjira ndi waku wa maica wanjiraga nie ndagutekera gicui ngekira githabu gicui ngekira githabu ngwendete no wendo menyaga nikio ningika maita kuonete kai mwendwo taringa monetha ndira kuona ngeita maithori ndira kuona ngeita maithori mundu gicamire Brian asante sana kihika wa Keriero Angels Banjos Peras Karanja wacenjirie ritwa sawa sawa Shuro Gasaiko mwana wa
mwendo thutha wa wira ni maeni mwendo ni ndarega ndare cia maeni ni ndarega ona ndio ndigũcienda wamboi wakwa siwathie gũcienda ngeti icio cia urongo ĩni ũguo rabani njerũgaitheka wamboi wa Bosra Joshik Justin Gĩthĩkai mũno Bishop David Kimani mwendo wa kakaikanire atia watwĩkira wanyina na maeni ũtũire ũwenagia imũ cia maeni na ndĩti cia maeni tonane waine mwendo thutha wa wĩra nĩ maeni mwendo nĩ ndarega nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega okay ona ninakuga ndiracienda rĩu Young Masha asante sana Benabi Nancy Wangigethekio mũno ndona nĩwoka Joy Mũcero Ayala Mogo tag and share okay onjera gatetonane nawe wikendi thaa inyanya ũkĩmenya nĩ mũcenjeru tingatĩra ngwetereire wendo cio maica nĩo mũciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ ũkĩrĩa maica nongĩ nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega imekanja nĩagaithĩke mũno okay gũkũ nĩ wa Sky Cable TV Kenya mũtinda gũsubscribe kũrĩa mwena wa YouTube page itũ mũlike andũ aĩ ũriganĩirwo Ngai ũraragio nĩ magoto nawe ndungu mũratanaire ndungu maĩni ũkaora ndoro ũthũ mwendo wa nĩkoko kwĩgita ti guoya mwendeke ngwĩtĩkĩrie ũnine nĩ kĩraga ũgito kanyua njui kĩraga kero ndũkũnjoera sikia hiyo sauti kunyoroka kianani okay upcoming wetu ndio hao sasa mastaa wa kesho hiyo ndio na sisi ndio tuko tukiwa na shida tonendera na rĩu nĩ mũbuthu gĩtina ononge itererio maĩ mwendo nĩ mũkũndũ ngĩriũka ũhakaga mũndũ kũhaka maguta matigio mawendo niĩ nĩ ndarega kũnyua omagethera gĩtanda kĩo nyuage ndũbia cukari wĩyo nĩ ndarega okay no ina shida rĩ ũraigua atĩa araigua Zayuni najua vile unasikia ni mimi tu najua okay okay mwendo wakwa kaikwanire atia watwĩkire wanyina na maeni ũtũire ũweragia imũ cia maeni na ndĩti cia maeni tonane waine mwendo thutha wa wĩra nĩ maeni mwendo nĩ ndarega nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega okay kũigua wega ona ndĩ ndaciraga ota mũndũ wĩtwo Agnes Monique Menenzik okay mũndũ wĩtwo Ayala Mogo thank you nakwenda sana Young Masha okay labda ni jali okay DK Karis ndani ngũkũria kĩũria nawe citi ũnjokerie andũ ndikwenda kũhandai andũ turerĩa karimũ ĩũĩ niĩ nĩ ngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjagagie ta maĩ irũtũ-inĩ mwendwa wakwa ni ũguo kaende sana kũigua wega Shinere nake anacheza kama yeye pale hivyo kwa keyboard ithabu rĩa kũrĩa wendo rĩa gũtara na kũruta mwena ũrĩkũ ta njĩra-inĩ igekarange na makwa okorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa gũtara nyumbũrĩra
nĩguo kuonithanie naniĩ Ngai akĩigua ihoya rĩaku igaga ingĩgwĩtĩkĩra ndũrĩ ndĩ ũkenda ũngĩ ngĩumbona wendo witũ nĩmũtuge mwendwa wakwa Nanze Mungu wa thengio mũno nĩ ndĩrakuona Ayala Mogo okuo rĩngĩ Brayo Mtetezi, asante sana yakasha thiĩ na mbere na gũtagia andũ na gũcia mũmera mwao wĩihũire gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya no wakwa wanjĩraga atũiroyaga Ngai nĩguo kuonithanie naniĩ Ngai akĩigua ihoya rĩaku igaga ingĩgwĩtĩkĩra ndũrĩ ndĩ ũkenda ũngĩ rĩu ngona wendo witũ nĩmũnjuge mwendwa wakwa Okay, mũndũ wĩtwo Lucy Kamau, asante sana na kuona Mary Brayo, asante Esika Supu na Rose Njeri hapo wako sinanasa waki gĩsalimiki sana arata kuma kwĩraga ũnyende ũtigane naniĩ ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina ingĩenda kwĩringĩrĩirie ikuinicirwo ndiakũĩ nĩwe wokire kũnjetha no akĩũĩ ndĩ mũini Mũndũ gwĩtwo Labani Kĩero, asante sana Jongo Simon, thengio mũno na Sembogwa mũthi na mbere na gũtagia andũ na gũshare kabisa ĩyo nĩ ũguo nĩ mũrona rekaire tukageria gũkũ nĩ ũguo hapo gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV nĩ atĩ na mbere kũmũririkania mwena wa YouTube, Facebook, Tony Okuo kama uja like page yetu like na wĩra mũrata and sharing is caring Alice na Mayan mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga timu moyaga tumo kono kĩarĩ mũhĩnjwa yaire mũcimbi mwena gacoka kaigua Kenya mpya ndĩ ciake gacoka kaigua Kenya mpya ndĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambi niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩendete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya Okay. Etagwo Agnes Monique in the house. Okay. Chai wa Macharia. Yaithĩka mũno. wendana na magwangũ rĩgũragĩrwo imande megandithagia nawe atĩ minjiminjiũ gatwarwo mũng'arĩ ũkerwo mũrute roko thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũrĩ na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya Okay. Ke mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya gĩa biũ maya. Iko. Monique. Eka na Agnes. Hapo. maica matiendaine rũaga kwĩbanga tene thutha-inĩ nĩ ũkabangwo nĩ arĩa magoka magĩkwĩraga ihinda rĩaku nĩ rĩathirire rĩu gĩikare kando wone mũthako rĩu gĩikare kando wone mũthako korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeya Mayau. Kego wa thitima gaithĩka mũno na ndakuona. Labani Njeri no gĩta Joy wa Macharia. Nĩ ageithĩka mũno. Okay.
ritarigiri ni manditikagia ndaririkana wendo ria wanyanagia my sweet coke meciria na thutha kure twarutanire kai waingiririe watangaria ndithuru nduragia ngũcungũmaga atĩ nĩgetha rurume nĩwangu wagũire wenda nĩguo warĩra wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Kaende sana. Okay. Okay kabisa. Shida ni vita. Naona igua. Ndaririkana Tatiana tũrĩ nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa na kũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũragia ngũcungũmaga atĩ nĩgetha rurume nĩwangu wagũire wenda nĩguo warĩra wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Asante sana. Ndaririkana Tatiana tũrĩ nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa na kũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ ndũragia ngũcungũmaga atĩ nĩgetha rurume nĩwangu wagũire wenda nĩguo warĩra wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Okay. Karajata ukibadilisha jina tutakujua tu. Wakati mbogoroka wote wako ndani kabisa yewe. Na mkaje CEO wako egorokia. Abisha Salis. Salimika sana mami. Aya ikigũthakara mahana riũa ndĩmeroragĩra ta mingamerirĩria ngoria toro no matĩke indo cia thakame anyandĩkĩte mathai ya kũrĩithia na cingĩona mathakara marenda ũgĩ wagogwa rũme tũkore twĩ andũ airũ tondũ wendo thikũ ici nĩ wakacimani no tarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario ona mekĩra tũkuo twa cumbĩcumbĩ miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Mwanangu Salamani Mwangi. Na waigua ndeto ĩyo. Wena Rangers. Okay. Hiyo nayo ni kali. Siki. Ndĩrerirwo nĩ mũgwe wa Elibo Media njoina ingĩarĩa thakathi no itikaga ndoria kaka designer njĩra nĩguo nagathiĩ akawanjĩria rekĩra mũkonde ona mekĩra tũkuo twa cumbĩcumbĩ miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Uma Mwaki. Mwaki wangu atera kũraihu. Hiyo sauti imebarikiwa. Icio nĩ iheo ikoragwo iheyetwo na gũkũ thutha. No rĩu nĩcieyumĩria. Na nĩguo marũme tũhũranaga ciande o mũhiki akĩhĩtũka na mwĩhũmũro tũhĩngagwo tira tigaterũka ndĩroreire aiki ta ngari cia mahenya ona mekĩra tũkuo twa cumbĩcumbĩ miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Jose Crocodile. Geithĩka mũno. Okay. Simon Idego. Jessica Subu. Salimikeni sana. Magishuma. Onawe ndo tugeithĩka mũno. Kaende. Okay. Mwago mũtheri ũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Okay. Akatimbanye kweli ngucaga nĩ tabia ciaku akatimbanye kweli ngucaga nĩ tabia ciaku
ona gũtuĩka wĩ mwanake wĩ akili ndogo, ona gũtuĩka wĩ mwanake wĩ akili ndogo. Wele waku nĩ ũkeng'ana wĩ mũndũ wa bata, wele waku nĩ ũkeng'ana wĩ mũndũ wa bata. Indi malondu maku wema mekithekani, indi malondu maku wema mekithekani. Niona wendia wakatimba wemana, niona wendia wakatimba kumbafu, niona wendia wakatimba kumbafu. Sumariga wadera tawini wangobe wakakamea gaitheka muda mudo ikodeno wamerera king of debate nyakuaga tema motema PKS kana mamake Pacho Salimika sana Shaolin Shiko Ajoki pande chao kana ni kukosa masomo, wakati pande chao kana ni kukosa masomo. Na nengela twakomanie wambie we sawa, na nengela twakomanie wambie we sawa. Chitindende kwa wasomea sekondari ndende, chitindende kwa wasomea sekondari ndende. Akili yangu kambendu kukana ikonyo bangi, akili yangu kambendu kukana ikonyo bangi. Nawe ndia wakatimba wemana, nawe ndia wakatimba wemana. Na ninda kuuma wakatimba kumbafu, na ninda kuuma wakatimba kumbafu. Shit rumeto kana tiwa maugaga Altaki mwana yora tuhugekio mwana nenda kuona mongai wa matunda. Salimika sana Jesse the electricity, salimika sana Dan Mwagi DJ Kishman Shiko shika Ila wona katwaete kwitha mendia, ila wona katwaete kwitha mendia. Ni kwitha ucu nĩguo kanduniani, ni kwitha ucu nĩguo wĩa wa kanduniani. Na gũtio twayo ũcũrĩre ucu nũkumbabu, na gũcia kana nokeja icu nĩrana. Nĩona wendia wakatimba wĩmana, nĩona wendia wakatimba wĩmana. Na nina kuuma wakatimba kumbafu, na nina kuuma wakatimba kumbafu. Iko wakati wana twende Smart masharia sakata msomo ndo semeni wapa sharia kuilitia ni kimia madam boss odago sema ile wakangara engineer SK Junior tojo idante Erirwo kuna umakoraya nĩmagũtirio kĩkĩmenya njĩra ciaguo. Rĩmwe ndoraga kũrĩa tũimanirie nawe, ngamenya wendo nĩwĩturagĩra njĩra. Kweli thanu nĩwambeteie ũtanu. Iko Agnes Monique kaza wako bena mamake salimikeni sana. Rĩmwe ndĩetĩkagia nĩwandorire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu. Ngĩre mbũri na iheo tũtũmĩra thoni, rĩu ndandi wanyu gwĩtĩtagwo mũthonuga, rĩu tata waku gwĩtĩtagwo mũthonu. Samino salimika sana ndo igua kwagĩrago hapo Jasa wana ikulu Shomara Sega waituha Ati ushwe sawa fiyo Wasamanirie nawe nyumĩte Garissa, mathithũkĩire arĩa ũtanakinya mũingĩ. Twacemanayo rĩ mũtingarĩ rĩa warĩ thĩinĩ, twacemanagia maitho karora na kũngĩ. Ngethe no wanakabĩte ta Queen Shemba, rĩmwe ndĩetĩkagia nĩwandorire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu. Ngĩre mbũri na iheo tũtũmĩra thoni, rĩu ndandi wanyu gwĩtĩtagwo mũthonuga, rĩu tata waku gwĩtĩtagwo mũthonuga. Nimadia wetia request maina kema marwa Tony Young Hey mama Okay Sega waituha Salaman Mwagi Jasa wana ikulu Noga Ataka kwa yaria Shomora Dante DJ yaria ke Atika bakakona butu Ebuka ulize Tume barua pepe Ũcio ũyũ nĩ ta wa gũtũna tũci, nginya ndimenyaga ũrĩa ũhingĩtie ũngĩ. Wanja gĩthire thayũ
gĩkeno kĩnjiga na ciagagota mĩirũtũ-inĩ oherithagia tarĩo we mũciare cuma ya kwĩrĩringo ya gũkũra DJ Pati unasikia aje? gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno cecina bigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha na ciringi na tũnyonyo kanja gatandagere ya Malaysia Rĩu wewe kĩhiki understanding ũguo hano kana ndatoĩ kĩmwe wega wanyitima thengio mũno DK Kariswanda DJ Pati sege waitu hokuo rĩngĩ okay very beauty kama wewe ulisikia wapi ndio unaona wewe ũcio ũyũ nĩ ta wahutu na tuci nginya ndimenyaga ũrĩa ũhingĩtio ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjiga na ciagagota mĩirũtũ-inĩ ũherithagia tarĩo we mũciare cuma ya kwĩrĩringo ya gũkũra Alice Rispa ndona saizi yaku haha ũguo gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno cecina bigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na tũnyonyo kanja gatandageria ya Malaysia Shege vitu Justus wewe kuja demboje akomua Aroma moja mnasikia aje Henry Koech sister yake Mungu ana Hoka atakuona fio modo teach hapo hemondo igete mahikie njege kabagie kagea kegita migui giamba gutukanirwo mundu cigatia kumbe ona thiothe nake rira guciarwo mũturi wa matunda reke ngwire nĩ ũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita tũrathi tũrekereirie wone mũndũ ũgwĩtwo Agnes Monique gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno cecina bigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na tũnyonyo kanja gatandageria ya Malaysia okay hapo mũndũ wĩtwo Dante Mark Shikobe mũno wakathengio mũno nĩ ndakuona tũrarĩkĩrie mũndũ wĩtwo Monique rĩu agakenia biũ hena ũndũ ũngĩ ũrenda okay thengio mũno mũndũ wĩtwo DJ Pati Shikobe hapo ĩni ũguo ndũkĩinaga kamwe ebisi na ndirarega natikwenda gwakwa niĩ gũtuĩka bici nĩ ũrĩa nyonetio nĩ arũme a thikũ ici ndingĩathũrire ngagĩa na mũciĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica makũrĩagwo nĩ ũrĩa wenda ona kana yene yaikara ũru sisi maofisi hapa natambua thank you yes tamere rĩtwa rĩaku I'm Maggie Monique from Matu, Machakos County. tabotige hanini ate wauga atĩa Maggie Monique from Matu, Machakos County. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ta Monica tiga gũtheka ona ũnjiarĩte ũtige gũthekerera okay tati hebu fanya hivi miguu hebu nafanyaga enda ndio kore kwa Kalonzo ũrĩa kwa na Mutua etagwo Alfred Mutua no ndaciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Amos Ng'ang'a nĩ twanyita rĩu atĩ ũcio wa keyboard nĩ arĩ people just bagathiĩ thengio mũno nĩ ndakuona reke ambe arĩkie gũtheka mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati aroria kana nĩ ũrĩ mũndũ DJ Pati tũcemanie thutha wa hema arĩ na ciana 6 nĩ ũkorera na kangĩ ka mũgwanja kenjĩra ndakwĩra nĩ atũheire ndeto icio mĩtambo-inĩ haya ta tũreka nĩ kwa mwena wa YouTube
ndwire ndukawe mwena wa YouTube ndaingira YouTube tha ici ndukimere ore oretwo na magubuate oni foro tago wa Monique ungienda no unjite shiro niki watiga no ri ngutumite wongeithi sawa geithania Albino haria bypass ndigua gitwo Dante Munga iki brother giakwa kigiete nenda gukuona live no akena ni akuona ri wakenete nijue erite andu othe akuria uguo mwena wauga ojei acha ti ojei kuria riu kuria masaku kala wauga ni matu gwitu ni matu riu andu othe amatu gutire mundu utakumenya sister yake uma TV ni mwire ahunjia ngumo ya Sky Cable na kou na ahunjia ngumo yaku na kou niguo mero ni urathie wega biu eni ati DJ Pate gatiriri ario guthoma waumira yune wambo ithengio muno ni ndakuona haya mwena wa Facebook wetagwo atia mwena wa Facebook njitagwo Agnes Monique ni uguo miari irathirira hau sawa ira mwiroreri bae sawa mwiroreri bae shina topikiria mucene nawe ri uretore yoka yewe wewe kuo ngwire na watigarite ona na bahati yuma na maiki ndumo kuga atia yuma na mucene no igwa neko kitui ko dingethi Uraigua kuria uraia mundu 500 ukona nyoka kiumbuka timenege ngwire niende kuthira maya ngai ngwire no watigara ucio mundu ri ona ni njugana no amuranga mutuire nake na ndwene waku in fact ni ngioka guthakagira andu amuranga ndaigua matunde ciri ni wa matunde uria kurotire dio maguta thaka reke ngwire ona kiuga mature kunyitete makuyu ruda ciria no haha andauga ti haraihu na muranga kumbe ne kore ndaigua matu ni kuraihu biu kuni kuru otherwise ukoretwo atia ni ndi mwega biu nguhe mucene reke ngwire kuria jereirwo ngai wa maoi reke ngwire no ngai oi gutiri undu ungi otherwise wiki ya nuku no njega ngeithia mwiroreri no murane wathie kwanyu mwiroreri ne ndakugeithia na ni njitagwo Cina wa keyboard thaka keyboard na ndi muhonoku tigana na tata tigana ihiara ria tata ri ni by the way ndi mundu mwega muno no haria tata utari mwega riu ri otherwise nigutumitwo ngeithi ni andu metaga akina Wanjiko Kanungi DJ Party ndwagaga guku Brian Tetezi ndakora andu aya ni ingi nginya Elizabeth Mwangi ni makundumite ngeithi arabu tata ri haria githurai kirege kwire ndagithita kwena ngari ndathita icio ngari cia hi icio kuhinga ri icio ona tiga uguo ni mucene ndi wa muingi no riu ri njiguaga gitwo Kanungiriria ukahawe nawe kore tigira kamera magetaga Kanungiriria sanitize tuthie reke ngwire kaundu mathaa mathirire no githio ni stand guthie Nyeri arendia mathirwo ni thiko turi atatu na kuoneka Saimo ni ana maiko Saimo 680 ni mageithike muno sawa ndagika imwe tuthiite ni kurikia turarikia mundu etwo Justice thengio muno yune wa boy asante sana oyo etagwo Empress DK Kariza asante sana Vigibo asante sana mundu gwetwo ibagathiwo ni ndakuona aterwaro wa mani ulisikia wapi Selector asante sana Dachema Justice wakakuja Selector yo kuoneki ibagathiwo etagwo Empress ndagika imwe tutukoto gicomora nake okay hapo kabira waki shage vya kigoshi na moturi uria motegi wetagwo Kidi mmoja mono ni kwa kiama ikionjora gani twisi chui dekinyaire ni matunye doge kemenye murigo ucio ni wakora dakioga tutiamurete hapo ucio nake etagwo Empress ekiendetwo riu ringi mucoca Empress Mitch hapo sasa DJ Shika Pretty Mpango shana umekuja Alice Rispa okay toradi toreketi huko Chausi wara
ndukauge ritwa riaku tondu hindi ingi ni ugoka sawa sawa Tamereka ni ugoka Thursday ino nginya goka koguo niwe wiki wanja Thursday niguo hayayaya watu akuja sikonye kabla nitoke shinari agoka kana ndakanoke ucio ri ona uratindo gietha ungi waku njogeke ona ari mwene urituhaia wira ukerere kunjuria kiuria kiu na nuona ni agukite uguo ni agoka ini sawa sawa alafu ri nani ri ngu request mundu hari mundu etagwo ni ukunjira thutha wa hema ni ukunjira thutha wa hema shinari mathane mathira uga bae ni mathira mwiroreri twahuthira ndagika uria Saturday ino weroka ri nuna harero iro town ugoka na mwiroreri mugoka nyinaga haria kirabu gitagwo Finches niho ngoragwo every Saturday tukorana na kuoneka Saimo stano guthie wa mapanti ne cio to wanyiri na ngai aturaga ario ngai ne ma mundu eto cina reke ngwira handu hakwa na andu Sky Cable TV ni uratukenia ni gu support inia yaitu asante ona tuika ni uhandaga muno no ni uratukenia na ni ngenaga tondu hindi amwe ya thimu mwahurira ri uyuaga wega ngai aturaga ario ngai tondu ari andu ngire ingi mangiuka kuhura no ni munjitaga ni uguo kana njira producer kwirekeria haya mwirori uko no Sky Cable TV Kenya ne twakena ni ariothe twambani nao nginya ndagika no twarikia ihoya rimwe twi nario ni mutwethe mwena wa YouTube mwena wa Facebook like page itu mwena wa YouTube twita Sky Cable TV Kenya logito ni apapo mwena wa Facebook otaguo ungira murata waku ri athia subscribe na like page itu ri ni tugukena muno nginya muthenya ucio ungi wa Thursday ngai wa muya murathime na mweke wega mutikarigana gufuata show citu rucio kwina show ya DJ Party Shiko Kamitha mundu wetoro the praise onake koragwo guku turi aingi biu muthi na mbere na gutuhe nginya mawira ni twekaga video etagwo video ki kushoot video shooting tagwo video shooting mathiko-ini uhiki-ini ungenda guthi live guothe ni mathiaga kanitha-ini ni urenda guthierwo ni aratwikira mutangathi tuthiaga ungenda gukorwo wina kagongona ini kangienda guthio live Sky Cable TV ni koragwo ho ndu wa wira ucio uyu niwe shambiki wa uma ungenda gukorwo na wira ungi wigie keyboard na mugithi china leo niguo muinire ni ndwendaga njuge uria njekaga ndokauga ndenge woka bae muno handu-ini ha producer management itu yothe twakena muno kwa heri good night